maũndũ-inĩ ma mũbira mĩaka mĩingĩ na kũringana nawe nĩ ũrona ta Egypt kana host magakinya final na hihi moe gĩkombe gĩkĩ? Ũngĩrora mĩbira ĩno ĩrathakĩrwo thĩinĩ wa raundi cia gũkinya hau makinyĩte Egypt kũrĩa marathakĩrwo matirĩ mahotwo mũbira ũyũ. In fact makoretwo magĩthaka mĩbira ĩmwe ya very high standard ya kuga atĩ gũkinya hau makinyĩte no menye tio marĩ mathagaga mbere kaci Cameroon gũkorwo mathĩna maingĩ gũkinya hau makinyĩte ti kũgwĩra magwĩrĩire na haha nĩho macokete rĩu mena gĩkothi ta kĩrĩa gĩakoragwo gĩkothi kĩrĩa gĩa 2-5 2-6 ũguo nginya 2-9 na kuguo gĩkĩ nĩ gĩkothi kĩrĩa mena kĩo kĩritũ mũno na gũkwĩra Egypt nĩ amwe arĩa magakorwo me final na rĩngĩ no hĩtũka gĩkombe gĩkĩ. Na Kenya nĩ ĩrathaka mbĩtĩka ici thutha wa gũikara nja kwa ihinda iraya mũno ĩrĩga gũthaka mbĩtĩka icio mwaka wa 2004 na niĩ kũringana na niĩ mweke wa kũingĩra kanya gaka nĩ atĩ tondũ Sierra Leone nĩ eheririo nĩ ũndũ wa kwagarara mawatho ma mbĩtĩka ici. Kenya niĩ ndĩrona ĩrathirio na kĩbahati. Nĩ ũrona hihi Kenya nĩ ũramĩhe kamwĩhoko ona kanini? Reke tuge Kenya kuga nĩ mũnyaka kana kũgwĩra luck ũcio nĩ ũndũ mũhũthĩkaga mũno kĩmũbira-inĩ bwana Moses Kanyira kana gĩtungati. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ Kenya gũkinya hau ĩrakinyire final icio cia kũruta thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations thutha wa mĩaka ĩyo mĩingĩ. Wa mbere nĩ luck mũnyaka tondũ Sierra Leone wakorwo maikio nja wa gũbio maĩ gũtuĩka matiathakĩra makĩheo walkover. Secondly ona korwo mathakĩra Sierra Leone no ingĩahotirwo nĩ Kenya Harambee Stars na nguga gĩkothi kĩrĩa twĩnakĩo ũkĩrora mũndũ ta Wanyama Timbe Masika Ndariwa nĩ ekũheo athake ũrora gĩkothi gĩothe kuma number 1 nginya Matasi nginya harĩa mũndũ wa mũico Wanyama na athake gĩturatwo nao. Gĩkĩ nĩ gĩkothi kĩo gĩtithakĩte maita maingĩ gĩtimenyeranĩte no nĩ gĩkothi kwĩ mũndũ ũramenya ũyũ no athakaga atĩa tondũ makoretwo me hamwe mũno gwa kahinda karaya na ngwĩciria kocha ũrĩa twĩnake thaa ici nĩ mũndũ ũmwe Minye nĩ mũndũ ũmwe wa Sebastian Minye nĩ mũndũ ũmwe warĩa aratigĩrĩra atĩ gĩkothi gitũ nĩ arenda kwĩyonania na gũprove a point. Kenya nĩ ndamĩhe nginya group stage ya thake haha tũgĩkinya quarter finals nĩ kũhotwo karugĩrwo. Ngucanio ĩyo ĩgathiĩ atĩa Kenya magĩthaka na Algeria nĩ ĩgathakwo thaa 5 cia ũtukũ mũthenya wa Sunday. Tũrigĩte gũthaka na mwaka wa 2000 na mwaka wa 1998 rĩrĩa Henry Mutega andũ ta Saif Mutie andũ ta John Ichuku marehemu andũ ta Victor Onyango George Waweru andũ ta Victor Onyango andũ aingĩ ngũthi njega iria ciathakaga kahinda-inĩ kau na Michael Coffin Africa na kagĩkwo kuma kũrĩa Belgium nĩo kĩathake na gĩkothi kĩu gĩathakaga hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ nĩ gĩkothi kĩho kĩrĩa gĩkoretwo kĩnyitanĩte na kuga atĩ Algeria gĩkothi kĩa hĩndĩ Algeria nĩ yatũhotaga kando kamahota no mũthenya wa kiumia ũtukũ ndĩrona mũbira ũcio tũgathiĩ mbaũ igĩrĩ kwa ĩmwe Kenya nĩ ĩkahota Algeria. Niĩ ndĩrona Kenya atekahotwo mbaũ 3 kwa noti okorwo ti mbaũ 4 kwa noti na kĩrĩa kĩratũmanjirie ũguo nĩ rĩrĩ timu ya Algeria nĩ ĩkoretwo ĩgĩthaka ĩrĩ hamwe ihinda iraya kũringithania na Harambee Stars ĩrĩa ndĩnahota gũikara thĩinĩ wa kambĩ marĩ hamwe ihinda iraya na ngakũnyita mbaru hugu kugĩte ũhoro wa Egypt. Timu ya Egypt nĩ thiĩte World Cup maita maingĩ ona Algeria nĩ thiĩte maita maingĩ koguo marĩ na experience ya gũthaka gĩkombe gĩa thĩ ng'ima na ũguo makoretwo magĩthaka gĩkombe gĩa thĩ ng'ima ngona ta hihi makoretwo na ihinda rĩa gũkorwo mebangĩte kũrĩ timu ya Kenya koguo ndirona Kenya ĩrĩ na mweke thĩinĩ wa ngucanio ici. Okay, reke tweterere tuone na gũgathiĩ Moses Mwana wa Kanyira T9 jezi namba 9 mgongoni tweterere tuone na gũgathiĩ no Kenya rita rĩrĩ ndĩrona tengĩrutwo kamaka kana ĩtigio gaturumo handũ tũtuĩke na ithuĩ twakire kũrĩa Egypt kana kũrĩa Pharaohs handũ hega kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ mwaka wa 2009 gĩtano kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩa mĩaka gĩkĩa ikereka rĩa 32. Niĩ ũrĩngiuga nĩ atĩ Kenya ona ngĩmĩendaga nĩ atĩ ĩkũrĩkia na mbaũ ĩmwe ĩtarĩ na pointi ona ĩmwe. Na ndĩrarĩkana ũguo nĩguo mũikarĩko wa Kambĩ kamũingĩ gĩtungati Moses Kanyira mũthenya wa ũmũthĩ na no ũrathiĩ na mbere na kuga no reke tweterere tuone kana hihi no tuĩke kaũndũ. Haya. Ndũkũigua nyamũ cia kweria kũrĩa Baranja rĩ arĩ nyingĩ gĩtoneka he ũndũ tũngĩgĩka. Nĩguo. Haya, thank you cietagwo Gathuki Mondo na tũkwaragĩrĩria ũhoro wa mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa mabũrũri ma Afrika iria irambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri na mbĩtĩka ya mũthenya wa rũciũ ya mbere ĩkambĩrĩria kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Cairo Stadium ĩgakorwo ĩrĩ gatagatĩ ka Misiri kana Egypt arĩa magathaka mathaa-inĩ ma thaa 5 mũthenya wa Saturday ndakwĩra Cairo Stadium DR Congo magathaka na Uganda thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ Alexandria Stadium Nigeria magathaka na Burundi thaa 4 cia ũtukũ Alexandria Stadium kĩharoro kĩu Guinea nao magathaka na Madagascar thaa 5 cia ũtukũ na Sunday gĩkũririkania na Al Salam Stadium ngucanio ya mbere Sunday Morocco magathaka na Namibia
na rĩo Juni Stadium o mũthenya ũcio wa Saturday Senegal mathake na Tanzania, na rĩo Kenya tirio magakĩingĩra kĩharo gũthaka na Algeria thaa 5 cia ũtukũ. Njĩtagwo Moses Kanyira, ndĩthiaga ngĩkũhutagĩria ũrĩa mbĩtĩka ici kũringana nani igũkorwo igĩthiĩ. Thank you mũno.